Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri marĩa mangĩ thĩ yothe kũririkana arwaru arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi na gũtongorio nĩ Minista Mũnene Musalia Mudavadi. So my first request would to ask you colleagues to help us stand up for just 1 minute to remember those that we lost due to this scourge. Ona thengia wa thirikari gwĩkĩrĩra kũhĩtana na mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ na mbaa ya ũgwatania no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kanjũ ya kũhĩtana na mũrimũ wa mũkingo hamwe na mĩrimũ ĩngĩ NSDCC, kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na namba ya arwaru erũ a mũrimũ ũyũ guothe bũrũri-inĩ arĩa makinyĩirie 345 ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Among those which were 15 plus, 41% occurred among adolescents and young children aged between 15 and 24 years. Namba ya arwaru aya yambatĩrĩte kuma arwaru 16,752 na gũkinyĩria arwaru 19,991. Bearing in mind that the Kenyan population is 59% below 24 years. If you expand that bracket, 75% of the adult new infections that occurred in 2024 were among adolescents and young people. Riboti ĩno no yonanĩtie atĩ mbeũ njĩthĩ agatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyagia mĩaka 34 nĩo magũmĩirwo nĩ ũgwatanio ũyũ mwerũ na gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 54%. When I look at new cases of HIV infection among the young people, then it correlates with what we are getting at the State Department of Children. Our children are interacting with each other. And the population that is supposed to grow up economically active, they're supposed to be educated to take over the leadership and development of this country. Akiaria hĩndĩ ya gũthoma ndũmĩrĩri ya President William Ruto mambura-inĩ maya, Mudavadi nĩaugĩte thirikari ya Kenya ĩbataraga ciringi birioni 30 kũhĩtana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ arĩ hamwe na kũgũra ndawa hamwe na indo ingĩ iria ibataranagia mĩhang'o-inĩ ĩno. As at 2024, 87% of people living with HIV were on the life-prolonging antiretroviral treatment, ART, with a PMTC coverage of 90.1%. Mudavadi nĩaugĩte thirikari nĩ ĩrarutithania wĩra na anyiti itemi matiganĩte gũtigĩrĩra ndawa cia ARVs nĩ irakinyĩra arwaru na njĩra ĩgwete ona gũtuĩka namba nene ya arwaru nĩ ĩremagwo nĩ gũkinyĩra ndawa ici. I would like to assure you of the commitment of the Kenya government to ensuring access to comprehensive prevention, care and treatment services to all. Oho nĩaugĩte thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya ũhũthĩri wa cindano ya kũgirĩrĩria ũgwatania wa mũrimũ ũyũ na ĩrĩa ĩkwambĩrĩria kũrutithio wĩra mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. This is expected to ease the pill burden that is associated with oral ART with the accrued benefit of enhanced treatment adherence. Kũringana na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO, mũrimũ wa mũkingo nĩguo ũtongoretie harĩ ithabu rĩa ikuũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.